ingere. Wewe kijana simama hapo. Simama hapo. Nenda kuulia tiriri. Kamau. Ndatinda ngithiruka guku ngigwetha. Wi guku. Ni ndoka. Tene ndoka. Oya ciendi na menya na nginya urehete mairitu mangi guku. Mariko. Ukarehe nginya recipe ni guku. Nama ukimenyaga nie na nyukwa turia kanitha ukarehe recipe ni guku. Ndiakora mairitu merera kuguna thiini gwaku. Ndio ni mare. Ndio ndio. Sale, nakuria tiriri. Ndakwa ni kare kwa baba. Ndirareha cukuru. Ndirareha. Ugacoka ukona ndirareha university ucoke uthio ndehere maraya guku. Na yokire ndakwa ni kare iki. Atawaiga ate. Ndauga ni ureha cukuru. Tenda Kamau. Ni uguthoma kandu guthoma. Ndiko ni guthoma. Nekio reka wete mwena guku. No we guku. Nguthiete kunywa mai. Te kunywa mai. Ndakura atiriri. Ndagika na nuthu. Uthie wĩre ahikia cio me gũkũ mume mũthie piũ. Ndakũhe ndagĩka ĩmwe ũkorwo umĩte gũkũ. No igua? Thiĩ kũ? Nĩ ũnjũĩ. Ũkwenda twanjie haro? Ndikwambia haro. No nĩ ndakwĩrĩte wewe tũmĩtugo twaku ona nĩ nganaga piũ. Kama nilichezewa na mamako. Tondũ ona gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩ mĩtugo ta yaku. Ndakwĩra atĩ ndagĩka ĩmwe ũthie na ihenya. Woe mabuku na woe kila kitu ucoke cukuru. Ndakwĩra hikia ngũtheria ingĩ we. Tijiji gafre ya journalism gakorera ya packaging. Tere hapo. Akora mume. Packaging na wewe si nyoko. Ndakwĩra ndakuhe ndagĩka ĩmwe. Ndagĩka ĩmwe ya gwĩka atĩa? Ndume. Na wewe mahesi bia ni maumuma na mako mume. Mwana ukagũrũkaga ngaipa. Ũrenda gũthahia nyũmba na kũrehe timu rĩngĩ. Ndũmere maime. Nĩ kuma ũraima wĩnja. Kwanja iretu acio meko. Maumire. Mathi. Nĩ mathire mbere. Wareka iretu acio mathi. Nĩ kwenda atĩa nao? Hau mũno ũmwe mũthaka-ĩ. No thiĩ ndigae ndirenda gũkuona. Na ihenya ũngĩrĩ cukuru thaa ici. Sere, waiga atĩa? Ũyũ mwana no ndogithie ni. Sasa mimi si enjoy packaging ndĩrecokeria ngatho nake arehire manyamũ mangĩ na gũkũ. Wakwa.